Kĩeha na kĩrĩro nĩ ihobanĩirie thukuru wa sekondari wa Lokichogio kaunti-inĩ ya Turkana thutha wa mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũingate thukuru kũingĩra thukuru-inĩ ũcio na kũraga arutwo atandatũ, ana anake na erĩ airĩtu, na mũrũgamĩrĩri ũmwe, na gũtiga angĩ aingĩ na nguraro njũru cia rithathi. Kũringana na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũhonokire ciarĩra thutha wa kũrathwo kũgũrũ nĩ kĩmaramari kĩu, augĩte atĩ kĩmaramari kĩu kĩingĩrire nyũmba-inĩ ciao cia toro mathaa-inĩ ma gũkĩa ũmũthĩ. Akakujia kwa mlango, akashoot tena ingine, akagonga mlango, mlango ikafunguka na akaingia ndani. Ila aliingia ndani, anaanza kuonyesha wasichana nini bunduki. Gĩkundi kĩa mũtharabu mũtune kĩrĩa gĩkinyire thukuru-inĩ ũcio nĩgĩteithĩrĩirie harĩ kũhanyũkia arutwo arĩa mauma hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio. Thutha arutwo anana arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩ mathamirio thibitarĩ-inĩ ya Moi Teaching and Referral Hospital mwena wa Eldoret kwamũkĩra ũrigitani makĩria. At the Moi Teaching and Referral Hospital, they'll be able to get better care, and so they will come. Ona maithori matanathira maitho-inĩ ma arutwo, Abraham nĩ ahobanĩirio taũni-inĩ ya Kakuma akĩũra, na thutha wa kũhingĩrwo borithi-inĩ ya Kakuma, aikari mahobanĩria ceceni ĩyo na mamũraga na njĩra ya kũmũcina. Tumechukua hiyo action immediately. We are not waiting for the police to act because they are delaying. Kũrũmĩrĩra itharĩka rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩatũmire ndũmĩrĩri ya macakaya thukuru-inĩ ũyũ o ũndũ ũmwe na aciari, kũrĩa oririe ũthuthuria ũtabanio na ihenya ta ũrĩa kwahoteteka. Nake gavana wa Turkana Josephat Nanok nĩamenereirie tharĩko ĩno, akiuga nĩarabatara anja kuma kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩkĩĩ gĩtũmĩte gĩcigo gĩkĩ kĩhingĩrwo ritho harĩ ũhagũku wa ũgitĩri rĩrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũte mĩoyo yao. Nginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyeka muoroto wa mwĩkũĩrwo ũyũ uma ũrĩkũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.